mamwe maria tukuhaririirie Inooro miaraho andu 33 kurwara na gukoma thibitari thutha wa kuria nyama ya ng'ombe ndwaru Nyamira. Family imwe gutira mathiko ma mwendwa wao maremetwo kuriha thibitari Naivasha. Aikari gukaira thirikari makiuga kaburi kari Muru ni kaihuru. Na ene ngari cia matatu Kajiado kugĩa na gĩikaro gĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ. Tarekine ithathatũ mweri wa kenda mwaka wa 2020 ni gũkũ kwa Inooro TV mani mohoro ma Inooro marĩa tũtarĩrĩirie na George Wachiri athira kuma matũra matigane ni rĩtwa kugerera namba itu mereri guhenio 2224 okuhitukira mitambo itu ya ukinyaneria ya Inooro TV no athikore kwa Citizen Digital o torio kuo na tukiambiriria maria na moni ati aitora rire kihingore Muru na aria kaburi ka mũingĩ kari Muru maratetio uria urahuthika kuramata kaburi gaka makiuga rite na aria marathikana kuo watho kani kuri ugima wa mwĩrĩ wa mũingĩ amikarire ya aikari a itũra ũgwati-inĩ irima rĩa gũthaka itumĩro rĩa mĩkora. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ya ngwatanĩro ya aikari ya itũra rĩa Kĩhingũre Muru nĩ mandĩkĩire marũa aramati ya kaburi ka mũingĩ Muru arĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu magĩtetio nĩ mũgũnda ũyũ wa kaburi kwaga kũrũmbũiyo. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa andũ magĩũka gũthikwo gũkũ, angĩ gũthikũrio, angĩ gũka magokaga mathaa marĩa matagĩrĩire na menja marima matirenja marima marĩa marakorwo makĩigana. Andũ matithikanaga kũringana ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũthikwo buti iria ciagĩrĩire. Koguo na mũngĩrora kũthikanaga o haha hena ũtheri, koguo gũtimakanagia o ũrĩa mũndũ ona hena space nĩ hathikana na hathikanĩtwo mĩrĩ ĩraiganĩrĩrwo nginya gũka igũrũ ũndũ ĩngĩrutwo nĩ ngui. Kũringana nao marekwĩra mũgũnda ũyũ nĩ mũhũthĩku na ũkaiyũra tũburi kuona gũkoretwo gũtekũrũmĩrĩrwo watho wa gũthikana kũringana na watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ahũthĩri makiuga matirarikia marima ma gũthikana matigakinyĩre matigari marĩa mathikirwo hau kabere. Nĩ tũretigĩra tondũ andũ na mũndũ no akuĩre na kũu no aikio gĩthaka-inĩ gĩkĩ na tondũ kũhana ta gwĩkũiyũru gwini mwana nĩ irorũra gũkũ, koguo mwĩrĩ ũikĩtio hau ũcoka hau nĩ oho uga kuona gũtirĩ wa gũkarangĩra kana wa gũkorwo kuo kuonania mũbango na mũtaratara wa gũthikana magĩkũĩra kũrĩ na mĩrĩ thirikagwo hatarĩ rũtha na ũguo magĩkũĩra waganu makĩria no ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ. Wabici haha hakuhĩ na kĩoro nigetha gũkorwo kwĩna security ya kũmenya no waingĩra thĩinĩ wa kaburi no wauma thĩinĩ wa kaburi na nigetha kinya security ya itũra ritũ ĩkorwo ĩnginyanĩru. Marendekithia mũgũnda ũyũ gũtherio irigwo kuona ũtuĩkĩte itumĩro rĩa mĩkora. Gũkorwo kwĩna na kũgĩa na mĩtaratara ya ũthikani mũgũnda-inĩ ũyũ na wothe wĩkĩrwo itoka kuona kũrĩ na icigo irekũĩrwo gũkorwo ciĩtahĩirwo. No twende mũno kũgĩa na mũtaratara wa kũiriga nĩgetha kũgĩa na entry ĩmwe na security na andũ makoimĩra mwena ũmwe makaigĩra mwena ũrĩa ũngĩ na kũgĩa na rũgiri
rwa kugitira andu matigake kaingirage matai na rutha handu-inĩ ha Inoro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩngatha Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tukiuma Limuru nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe mwena wa Naivasha icũngĩrĩirio gũtĩria mũthenya wa mathiko ndagĩka ya mũthia thutha wa gavana wa Naikuru nĩwe Susan Kĩhika kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ wa makĩria ma ciringi 600,000 thibitarĩ-inĩ wa KU kũrĩa ararigitagĩrwo. Kiumia gĩthiru hĩndĩ ya icera rĩa gavana mwena wa Naivasha, famĩlĩ ĩno nĩ yaririe na kũmũũria amateithĩrĩrie na akĩmerĩra gũkanagitĩra na kamateithĩrĩria biru ĩyo nĩ ya thengio. Na kumana na mĩario yake makĩgĩa na mwĩhoko wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtabania mathiko marĩa rĩu matĩrĩirio nĩ ũndũ wa biru kwaga kũrĩhwo. Waithĩra wa Nduati wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ na arĩ na riboti ĩyo. Family ya Francis Kamau kuma mwena wa Naivasha ĩrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao, na rĩu ruo rwa kĩronda gĩkĩ wongererekete nĩ gũtĩria mathiko thutha wa kwĩrĩrwo kũrĩhĩrwo biru ya thibitarĩ kĩĩranĩro kĩrĩa kĩringĩte ihiga. Kamau ũrĩa ũrakwĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University aratigire thirĩ wa makĩria ma 800,000 kũrĩa gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhika aramerire gũthengia biru ĩrĩa ĩratigarĩte makĩria ma 600,000. Haya, vijana wa Nduthi, kuna moja amenipea kitu hapa, kuja hapa. Nataka tu, unajua hawa watu waliniambia, nilisema SHA inafanya kazi, mkasema haifanyi. Huyu SHA imelipa 244, from here nitashughulikia the 634,000. Kama wani adigera biro ere itangihota kuriha ona family yake ndingihota tondu kama udare na ciari kama udare na hari angihocia mwihoko kama warakoretwo hingo yanjĩrĩria kwĩrera tondu twaikara na kama ihinda rĩa mĩaka 4 koguo ndingiuga atĩ kama ararĩ na mũgũnda kana kĩndũ angĩendia. Ningĩ ũhoro wa biru nĩ tũrabangĩte mathiko nĩ rũciũ tondu nĩ kũrĩ na mũteti wa twĩrĩire atĩ nĩ ekũrĩha biru ĩyo, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndanarĩha kana ndarĩhĩte biru ĩyo. Rĩu nĩ tũrarũgamirie mathiko ma rũciũ tũthiĩ kũrĩ arata na andũ a wendi mwega na nĩgetha matũteithĩrĩrie kũrĩha biru ĩyo. Mũingĩ ũhũgũkire mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi kũgeria gũkinyĩra anja ya kĩĩranĩro kĩa gavana ũrĩa onake augĩte arĩ nduma-inĩ thutha wa kũgeria gũkinyĩra wabici na thibitarĩ wa KU. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ aingĩ, amwe nĩ makoretwo makiona ta ndatigirwo kũu ta ndaneirwo mbia, niĩ ngamenya atĩ kĩndũ ndaneirwo na gũtirĩ mbeca cirĩhĩtwo. Rĩu nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ niĩ twĩyarĩte nginya na famĩlĩ nĩgetha andũ a wendi mwega mahote kũigua kĩrĩra gĩa famĩlĩ ĩno tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ baba ndarĩ nyina. Ona kũrĩ ũguo, abitha ũmwe thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ ateteire gavana akiuga famĩlĩ ĩno ĩrabangire mathiko ĩtegũkuruhania wabici ya gavana o rĩrĩ gavana arakoretwo andĩkĩra thibitarĩ wa KU na kũria mwanake ũyũ athengerio biru ĩyo. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithĩra Nduati wa Mwangi. Na rĩkĩrĩ itanya rĩa gavana wa Naikuru Susan Kĩhika na wabici yake gwĩtigĩrĩra nĩ makĩhingia kĩrĩko tondũ nĩo makĩranĩire. Tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ andũ matanyihĩire 33 kuma itũra-inĩ rĩa Nyakiore gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mĩgirango ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nyamira maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyamira thutha wa kũrĩa nyama ya ng'ombe ĩrarĩ nguo, ũkĩrĩkana ng'ombe ĩyo ĩrarĩ ndwaru. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũcio maugĩte arwaru nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti, akĩongerera atĩ nĩ matũmĩte ithimi cia arwaru acio kaunti-inĩ cia Kisumu ũrambu-inĩ cia thirikari nĩguo thuthuria makĩria wĩkwo. Maina wa Kĩhara nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Andũ matanyihire 33 kuma kaunti-inĩ ya Nyamira makomete thibitarĩ mũnene wa Nyamira thutha wa kũrĩa nyama ya ng'ombe nguo, ũkĩrĩkana ng'ombe ĩyo ĩrarĩ ndwaru. Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyamira kũrĩa maramũkĩra ũrigiti maugĩte matiramenyete ng'ombe yarĩ ndwaru, ĩndĩ makĩrika kũrĩa nyama matekũmenya ũgwati ũrĩa mang'etheire. Kuhusu hii nyama nilikuwa napita tu hivi kwa marafiki zangu, nikaona wako na kitu, nikaona hakuna haja tu niende nione kama watanipatia. Kwa ukweli walinipatia, wakaniambia hata wewe enda uchome. Mimi sikujua kama ilikuwa na ugonjwa. Hiyo sikusikia vibaya.
Siku ya pili ndio nilianza kusikia kama ni baridi. Nikalala siku mbili sijaamka. Na inaja kwara ndio mingi. Ona thengia wa mwene ng'ombe yo kuheana mukana wa ng'ombe yo ithikwo, aikari matigana kuigua. Mwingine alikuja na utabiri yake, ng'ombe wakakata kanyama tu kidogo, wakatupia siafu. Hapo siafu ikakura, wakaona hiyo nyama tu ni mzuri, wakabebana ni nyama, wakaenda kukula. Gukire ogwo murugamiriri munene wa thibitari yo augete arwaru ni marathi na mbere na kwamukira urigitani, akiuga ni matumite ithimi ciao kaunti-ini ya Kisumu rabu-ini cia thirikari niguo gutabania uthuthuria makiria. Tumetuma specimen katika maabara ya Kisumu, that is a government chemist, na tunangojea the results, na pia tumechukua specimens tofauti kutoka kwa wagonjwa wetu. Handu-ini ha Inoro TV, Jitagwo Maina wa Kihara. Tukitigana riboti yo ni ati gicajama ni yumuritie je wa mucii wa itura-ini ria Kamango guku ni Kikuyu kuria magana ma atumia meyumiritie niguo kuhamurithia mwikuirwo umwe munene wa wendia wa bangi mwena ucio. Itura-ini ria Kamango wodi ya Karai kaunti-ini ya Kiambu, atumia maihuritwo ni matukuya ni mambikite firigisheni ya kuhamurithia mutumia umwe uria urekuirwo ati akoretwo agitwarithia na mbere biashara ya wendia wa bangi. Tumeandamana kwa sababu watoto wetu wameisha. Kuna mama mwenzetu ambaye anauzia watoto bangi na tumekuwa tukiona hili jambo si nzuri. Juzi kama wiki iliyopita, wiki mbili zimepita, kuna kijana mmoja alikuwa mwenda wazimu. Aliweza kuuziwa bangi. In the next like 30 minutes hivi, huyo kijana akaenda na akadunga watu kama 9 na kisu. Mathite na mbere na kuga ati mutumia uyu niagerete mbeu njithi ngero nene ya gutuma magie na mithire miuru o undomwe na mitugo miogomu. Tumegojea iki tuingiliwe, tukaona ni sisi tuko na mdomo kama sasa inaweza piga duru. Usia hata watoto wadogo anausia fagi. Sasa tunataka atoke kijiji hii yetu aende. Vijana wengi kwa hii kijiji hawajiwezi, wafanyi kazi. The men of tomorrow, they are not doing good. Hawaogi, wamechafuka, unawaogopa. Kila mtu ukimwona hivi, ukimwangalia, unajua tu it's addiction of bang. Borithi a mwena uyu nimekinyitie na guikia mwikwirwo uyu ngono niguo kumuthara hari matukuya ma aikari a itura riu. Handu-ini ha Inoro TV, Jitagwo Dan George Waweru. Na tugitigana na riboti ingini ati honge cia ugitiri kuma itura aria Ndaguto agacio igembe ya muhuro ane matafinirie mihango ya gwethana na arugi na hori thiguri ya njohi itakinyanirie ikiro na makiri itura-ini iria Murantine na matura maria marigiceirie. Matongoretio ni Cifo Gerard Kalunge ane mahotete guita makiria ma lita 300 cia canga iria makorire ikirugwo nyumba-ini imwe. Oho magithukangia indo iria ikuhuthikaga kuruga canga ino iri ta njira ya kuhukia urugi na wendia wayo mwena uyu. Cifo uyu hamwe na aikari ya itura riri magitetie unyihu wa maabitha a borithi a kuigana kuma mwena uyu aria magiteithiriria mihango-ini ya kuhitana na kuhurana na urugi wa njohi ino. Ni maikitie hikaya kuri thirikari akuhitukira kuri mubunge wao John Paul Mwirigi aria gwakirwo ceceni ya borithi nari imwe niguo guteithiriria bara-ini ino. Lita 300 ya muna na lita kama 10 ya changa pure na distilling apparatus kama vitu vile ya kupikia hiyo changa. Mahali tumetoka ni mahali mbaya sana, ni mahali mteremko mbaya sana na ni kwa mto. Kwa hivyo kama vile umesikia wenzetu wakisema kutoka kwa hiyo ofisi yangu kwenda kwa nearest police station ni 5 kilometers. Ile singine mawa ni kama 20 kilometers. Kutoka hapa ni 20 kilometers. Kwa hiyo mimi nakuwa na shinda kubwa sana. Unaona hata sasa tumedestroy tu pombe. Hatuwezi beba kwa sababu sasa kubeba ni shinda, hata kutoka kwa hiyo mto unless huwa na watu wa kusaidia. Kitu ya pili tungeomba sana, tungetaka kama mheshimiwa, sababu hii ombi tumeomba mara mingi na hata umesikia hata wengine wale wamesema tungetaka tusaidiwe sana na hiyo kitu inaitwa police post. Hii area ndio ipata police post tangu ukoloni.
Hiyo ipata police post. So tungepewa polisi angalau watupe reinforcement, tungeweza kuingia mahali zile tunaweza kuingia ili tuweze kutoa ile pombe yote iko zile places. Na tukithina hapa ni ati ngucanio ni tumukite kiama-ini kia DCP kaunti-ini ya Meru. Ameba mwa kiama giki makionania kwaga kuiganira ni ucenjia wa utongoria uria marauga uratabanio na utuku hatari kumakuruhania. One thutha wa muikariri giti wa kiama giki mwena wa Meru Timothy Kithinji kweherio na James Mithika guthukirwo giturwa giki na njira itari na waragania, undu uria ameba mokiriire mwandiki wa kiama giki Mithika Linturi makiuga ni meguthama kiama gitari na uigiririki. Ameba aya maugite mehera kiama-ini giki megukuithia mutongoria wakio Rigathi Gachagua mutharaba wa kwaga gwikinyia Meru angikorwo matikuheo kanya aga gucagurana. No, when you see a political party, this is not a church function. When you see a political party with vibrant supporters, these are aspirants, these are politicians. They have to talk, and that's the way they talk. And this shows you how the party is popular in Meru County and Mount Kenya at large. Nimesoma katiba chapter 6 ya constitution, nimeona hakuna leadership na integrity. Juu kama tulikuwa na chamani hapa wa DCP hapa Meru, na leo tukikuja meeting tumekuta tulichaguliwa chamani mwingine. So mimi nimeona hii chama ina transparent na hii chama imeanzia ukora mapema. Kama ina change chama ni usiku, hata ticket watatunyima tena. Hii ndio maana sisi wenyewe tutaambia wenzetu wasilipe chama. Sababu sisi tulikuwa tunajua tunawekeza mahali mwanaidhi wetu alipo. Unanielewa? So with that tunasema sasa tunaweza ambia hata waidhi wenzetu wakome, sababu sisi ndio tulienda ground pale tukachapotia ngas wakati wa maandamano, ndio hii chama yetu ije ituopoe. Lakini sasa hapa Meru naona hawatusaidika. Talking at issues kidogo, but in the next 2 weeks or so we will iron everything out. Na it wasn't much. We were asking to forming this interim leadership to put some constitutional requirements. So tulifanya hii kazi kwa muda mfupi sana. Mahali SG amesema tutarekebisha. Na all will be well. DCP in Meru County will be the best. Na ripoti ya DCP no iratuhe kanya ga kwamba guikirio hanini endedo wa thiori mitambo amutwacokereria thutha wa ndagika citari kuraya tukiri na mangi maingi tugukorwo tugikurengereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Dibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nake niakamagiria maithori mothe mathire maitho-ini mao gutire hindi gigugakorwo na gikuo ona kana gucakaya kana kiriro kana ruo ni gukorwo maundu maria ma mbere ni meherete magathira. Ndahoya Jehova Ngai mutura muoyo arokugiria maithori mutumia uyu muiretu ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiumia giki tariki 7 wa kenda mwaka uyu nditurumuke hamwe thiini wa rurumuka tuyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care
andu magatwihoka muno woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Was any wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Jitawo Stanley Joroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair hihinya star 860 star 411 hash Inoro ni muciĩ wa aini othe. Bunyiti ogeni orege mwirari wi othiete na mbere gutwarana ithuĩ twacokereria ikereka ringi nigetha ngorwo ngikumenyithia maria tukiri namo na tugithi na mbere ni ati kiama kia ene ngari cia ukui wa muingi cia matatu nikio AMTO kiugite no mathiete na mbere na guthingata amendekithia ma watho maria makinyitio bunge-ini niguo gutigirira ni kwagia na watho urira mataga ruhonge rwa ukui niguo gutigirira matiranya mario na njira imwe kana ingi. Amemba a kiama giki maritie mari kaunti-ini ya Kajiado ta uria wacuka wa Kiari aratariria. Arita njira imwe ya gutigirira ruhonge rwa ukui wa ngari cia muingi muthemba wa matatu ni rwagacirithio kaunti-ini ya Kajiado anyitite mi matiganite gikundi-ini kia AMTO magomanite mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado niguo kwarira mitaratara mirumu ya kugacirithia ukui ruhonge-ini ruru. Tugo no nginya turute wira hamwe ta andu a Kajiado ta huri biashara ya matatu Kajiado nigetha tuhote kuona haki itu ya biashara itu na pia tuhote gukorwo tugikua abiria aitu tutari na guoya. Na ta uria wacuka wa Mathenge mwandiki munene wa ene ngari cia ukui wa matatu AMTO guku bururi-ini aratariria maya mothe ni gutigirira muthii akenerera motungata make ma uthii matatu-ini. Mwihoko witu umuthi umate urumo uyu witu ni ugutuma tuhute wira hamwe na tuhote kuruta aria matangikorwo makiruta wira wega na tuhote gukorwo tukinyitanira pia na thirikari nigetha andu aitu matigakorwo na mathina bari na ithuĩ tuhote pia kuhe discipline aruti aitu wira ta matereba na
conductors na aruti a wira sako arĩa mebara nigetha ona abiria nao makorwo na haki yao ya kuhota gukorwo na ukui mwega, mundu akamenya kuria umire ni aguthie na ni agucoka wega. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mathĩna maingĩ marĩa magumagira rũhonge rũrũ rwa ukui, Kucian Muchiri ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ augĩte nĩ matwarĩte mendekithia bunge-inĩ nĩguo kũgĩe na watho wa kũhũrana na mamwe ma mathĩna maya. Na twina muswada wi bunge uria turahoya bunge irore na ihenya nigetha tutige kunyamario ni insurance companies iria iregete kuriha claims citu na auctioneer aria marataha ngari citu nginya mategutuhe notice ya kwina macira marathie na mbere na mawakiri manyitanite kurehe ungumania magoti-ini na gutaha andu itu. Koguo ithuĩ ta Association of Matatu Transport Owners ni tunyitanite haha Kajiado ni turuga tukunyitana na the entire country for county issue ingi nigetha tuhote kuhurana mbara ino na ku make sure ungumania ni wathira na claims itu ni ciariho na maceria aria marendeka macenjio ni megucenjio ni bunge ino tondu andu itu ni macabite muno ni undu wa gukorwo gutire mundu ararumirira uria kwagĩrĩirwo nĩ gukorwo kuhana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Atukiuma Gĩthĩria kana Kiserian tuthi nginya kuria mwena wa Naivasha kuria arutwo matanyihĩire 160 ni mahũrĩtwo njeki ya kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe thutha wa kũrĩkia mathomo ma kothi cia moko marĩa marathomagira arungu rwa gĩkundi gĩa kanitha umwe mwena wa Naivasha. Mathomo maya mararongoreirie guteithia arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Naivasha kuria mũmbunge wa Naivasha ahumbĩte riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ. Angige Wanyamũ nĩ atuhinyĩirie ici. Ikereka-inĩ rĩa 15 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo kuma kũrĩkia kwa mathomo ma kothi cia moko rungu rwa gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha, arutwo matanyihĩire 160 rĩu nĩ mahũrĩtwo njeki ya kũhota kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ kũrĩa makoretwo makĩrutwo kothi cia moko na hĩndĩ ya igongona rĩrĩ makaheo indo cia kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe. So far hiyo fashion and design imenisaidia sana juu sasa naweza jisimamia kivyangu na niweze kulesha mtoto wangu na endelee na masomo yake. Tithuothe tungiona mawira ma mawabici kothi ici cia moko ri ni irateithia andu muno wina kothi yaku ya moko ri ndungirara wi ng'aragu ndungikoma utari kanyamu muhuko na also ni gugu keep busy we wita youth ndukuhota guthi kwĩingĩria kũu maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩte tondu thaici cases za insecurities ta Nairobi, Eldoret nturona anake anini muno mareingĩria ciĩko-inĩ cia wĩici makahũra andũ ngeta nigetha mone gĩa kũrĩa. No wĩna kothi yaku ya moko ri ni ũgũtinda handũ site, by the end of the day wĩna irio na wĩna mbeca ciaku cia gũkũrĩhĩra nyũmba, ndũgũthi kũiyĩra mũndũ nigetha ũrĩe. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara akĩũria thirikari kũrenga mahũthĩro matarĩ na bata marĩa Kĩhara augĩte nĩ marahĩnga thirikari gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo kũrĩ andũ ethĩ gĩa kũmahe mĩeke ya mawĩra. Bici maratinda marĩte raini tondũ gũtirĩ mbeca, mwarimũ ndarendwo aingate ciana, yeti ndahetwo mbeca cia capitation, turona mbeca gũkũ ikĩanangwo atĩ nĩ empowerment na tondu president niwe werire Kenya ati agumacariria wira, niwe werire Kenya he's going to make it better than it was in the last regime. Riu uguo tiguo turona, koguo no ucokeria kanitha ngatho na andu acio na ithuĩ no tucangagira tariu no uga ntugu sponsor 20 we have sponsored in the past. Ni matwiraga aria matari na visa sponsor. Gukinyiria riu makiria ma andu ethĩ matanyihĩire 1,000 ni magunĩkĩte na mũbango ũyũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie na aingĩ makahota kwĩyandĩka, angĩ kothi ici ikamateithĩrĩria kuona mawĩra. Na muthenya wa ũmũthĩ mararĩkia hamwe na indo ciao, tutimarĩhagia ta kanitha, ni kanitha irutaga wĩra ũcio tondu ni wĩra wa kanitha na thirikari gũkũria ciana ciao, na ni ũndũ ũcio ithuĩ ta kanitha nĩ tuoete bathi itũ. Thirikari nĩ tũramĩũria onayo ĩtĩkĩre kuoya bathi wao na ĩtĩkĩre kũruta wĩra na andũ arĩa maraikarania na andũ arĩa mena mabataro. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngige
Wanyamũ. Tukiuma mwena wa Naivasha kũu kaunti-inĩ ya Naikuru tuthie nginya kũrĩa atĩ arĩa marĩ aruti wĩra nduka-inĩ cia uchumi nĩ marathingata thirikari mateithĩrĩrie gũkinyĩra mĩcara yao ĩrĩa matarĩhirwo. Honge nyingĩ cia nduka cia uchumi ciambĩrĩirie kũhingwo mwaka-inĩ wa 2018 na makĩria ma gũtiga magana ma aruti a wĩra matarĩ wĩra. Oho magĩtigwo magĩtara hathara ya kwaga kũrĩhwo mĩcara yao yothe. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ikuo aruti wĩra a tene a nduka cia uchumi mambĩkĩte mĩrũrũngano magĩkinyĩra kĩhoto kĩao. Aruti wĩra aya marauga thutha wa nduka nyingĩ cia uchumi kũhingwo matiarĩhirwo mĩcara yao yothe. Hii kampuni ilituachisha kazi kama staff, so tumekuwa tumengoja, hakuna response, ni mabarua tu tuko nayo kwa mkono. Tumekuwa tukipush for our dues tulipwe, alafu tulikuwa tumefanya for more than 8 months bila kulipwa na kwa unyenyekevu mwingi. Just like 25 of us, but the number is much, around 600 plus. We are demanding close to about 600 million that uchumi owes. Maugĩte makoretwo magĩthĩnĩka matari na wa kũmatetera. Lakini hakuna mtu anajitokeza, hata manager wa uchumi hajaitana hata mkutano hata siku moja kusema ya kwamba anataka kuongea na sisi former staffs ambayo walifanya kazi for that long na hawakuweza kulipwa. Kuna wenye wamekufa sababu maybe ni stress na wajafikia hii pesa. So leo tukaona wacha tukuje tuongee na hii management, tusikie kama watatuambia maneno ya hizo pesa zetu, watulipe sababu tuko nje hatuko kazi. Kulikuwa na some management through the CFA, but because tuko kotini, the court gave us the ruling how uchumi should pay the workers. What I would like to tell the uchumi management, they should abide with the ruling. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa nduka ici Lawrence Gao nĩeranĩire atĩ nĩmegũkorwo makĩrĩhwo mĩcara, akĩmoria magĩe na wetereri. What I would request is give the company time to be able to pay your debt. And we are working towards that. Each and every single, we did it on our own volition. I made that proposal. Oho akiuga nĩ gũkoretwo na mĩbango ya gũkinyanĩria mĩcara kũrĩ arĩa othe kambuni ĩno ĩrĩ na thirĩ wao. In case the company starts making money, okay, as we wait for that Kasarani property to be sorted, as the company starts making money, we'll be looking at the end of the year, we'll be looking at how much money have we made, and we start paying all the unsecured creditors. Honge nyingĩ cia uchumi ciambĩrĩirie kũhingwo mwaka-inĩ wa 2018. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩtigana na riboti nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aruti a wĩra a kĩama gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kuma ofici nene nginyagia kaunti kumana na kwaga ũcamba wa kũrũĩrĩra ihoto ciao. Amemba aya maugĩte nĩ maragerera mathĩna maingĩ makĩria kwaga ũtungata mwega wa ũrigitani ona thengia wao gũkorwo makĩrengwo mbeca, gũkũ makiuga atĩ wona mĩeke ya kwambatĩria arutani ikĩro ya kinya matiragunĩka. Riboti ĩno na makĩria tũkanengererio nĩ Boni wa Thuku. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Hĩndĩ ya mũcemanio na amemba amwe KUPPET mwena wa Kutus maugĩte atĩ nĩ marenda gũkorwo na mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ngwatanĩro ĩno na nĩguo kũhe kanya ka atongoria arĩa magũkorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia arutani. Matongoretio nĩ Jacob Mũrĩgĩ maugĩte atĩ atongoria KUPPET makoretwo matiganĩirie mwarimũ makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũtungata wa ũrigitani na kũrĩa ingĩ ao marathĩnĩka magĩetha motungata maya. Kĩanjĩrĩria na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, mwarimũ akoretwo agĩtinio mbeca cia kũmũrĩhĩra insurance ya medical, no mbeca icio citikoretwo cigĩteithia mwarimũ tondũ mwarimũ arwara wathiĩ thibitarĩ ũrĩhe cash, wathiĩ thibitarĩ iria cicagũrĩtwo nĩ union, thibitarĩ icio ũrathiĩ gũtirĩ ndawa, gũtirĩ gĩthimi ũngĩthimwo kũu wage kũrĩha.
na tukoretwo tugitinio maita meri na maita maya meri uratinio mbeca to the tune hakuhĩ 5,000 mwarimu. Maugite ati kwa icio ngathi kwa arutani ni thina ungi atongoria manemetwo ni guthingata na kuri arimu amwe maikarite gikiro-ini kimwe kwa ihinda ria miaka makiria ma 10. Ni gukoretwo na thina wa arimu kwaga kunenehio gukirio kirathi kana gukirio ngathi maturite waingira kirathi kimwe kana ngathi imwe ya wira ugatura hau makiria ma miaka 2 3 na ugathie miaka 10. Tariwo guo he mundu mwarimu urandegana na thutha wakwa riu aturite cithiri miaka 10. Iyo ni job group imwe na koguo tuuga gutire na promotion arimu matiranenehio uguo niguo kuri na twina union ibataire gututetera ituciririre. Maugite ati matikoretwo makigunĩkana mĩtaratara yothe ya kĩama gĩkĩ kuma ofici-inĩ nene ũndũ ũrĩa mathingatĩte aruna ao kũnyitana nao na nĩguo gwĩka mogarũrũku. Ithurano ithiagwa nĩ tertiary, secondary na junior school, na mwaka mũku tugakorwa twina senior school. Kwĩna mũhuhu ati junior school matingĩthurwa ite fulani. Ũrĩa tũramũria junior school nĩ mwĩbange, mwĩtetere, mwonanie wendi wanyu wa gutongoria na register ithondekwe wega na turandemand tikuboya register ituike plain. Guku kiama gĩkĩ kĩagithia kĩana mateta maya makiuga atĩ mateta mothe magĩrĩire gũkorwo magĩtwarwo ofici-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tugitigana riboti ya Boni wa Thuku ni atiritana aria urumwe wa ndurire ciama nirio rirathamakire mathiko-ini ma uria wari mubunge wa gicigo kia Laikipia ya Rugongo Matthew Lemkurer itura-ini ria Ilelelpoi. Atongoria amoritie muingi wa guku guikarania na thayo na mareranira kuruirira ihoto cia ndurire ici ta uhahami wa migunda uria wanakorwo kuo kwa ihinda iraya. Githui wa Wairimu niwe urari mwena uyu na tuhinyiria riboti ino. Mathiko-ini maya atongoria mathaithite muingi wa ndurire cio kabina Thamburu guikarania na thayo na ndurire iria mariganetie magititirithia ati thayo niguo muthingi wa uthii wa nambere. Mali alikuwa kiongozi mtetezi wa watu wa Laikipia na yeye ndiye alianza hiyo maneno ya kutetea barabara kutoka Nanyuki kuelekea Dodo. Unite our country, usisikie kelele sakura, hii nchi inafaa kushikana ndio tuishi na amani, tutoe ukabila, kila mtu ako na haki katika Kenya hii. Oho ni mamoritie guikarania na thayo gatagati-ini kao. Today we bury a crusader, we bury a fierce warrior, we bury a man who stood for his people against all odds, and we want to ask the Lord to rest his soul in eternal peace. Lembrukeli stood for what is just. Hata when he was alone. Mimi nakumbuka sisi tukiwa serikali, Senator Kuja. Nakumbuka tukiwa na President Uhuru. Na tulikuwa alikuwa anafinywa. Alikuwa ananiambia ngapi hiyo, hata nikiwa peke yangu nitasimama na hawa wa Masai. And that is what Lembrukeli stood for. Mutongoria wa ruriri rwo Kabigo Kupita Matunge augite Lembrukeli ni ararutaga wira wa bata gutetera ihoto cia migunda ya ndurire ici, akiuria atongoria angĩ kwĩyumĩria gũtwarithia na mbere wira uyu. Ile kitu Matthew wameacha kwa sababu ya unity ya Maa tutaendeleza, na hiyo ndio tunahitaji, sababu Matthew waliongea kwa sababu ya Maa na akatetea haki yetu yote, historical land injustice, ile mambo yote ambayo tunahitaji kama jamii ya maendeleo, nafasi kwa serikali. Ni undu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga amukiritie akiranira gukorwo muharine wa mbere gutetera ihoto cia ndurire ici. Wamama walitolewa hapa wakati Pepero walisema wanataka kufanya ranching hii eneo hii yote ya Laikipia mpaka Nyandarua huko chini, wakaweka pale kilomita 10 kule Naivasha. Unasema ati hiyo ni njia ya mama wapiti na sheli ng'ombe zao, wakarudia upande wa Narok na Kajiado. Hayo yote ilikuwa ni insi ya Maa. Lembrukeli ashaka etwo ta mutongoria njamba wa ruriri rwake na muheani mwerekera wa family yake handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Githui wa Wairimu. Aroma makwega kura na riboti ĩyo nĩ kwamba marĩkĩtie gũtũkinyĩra metha-inĩ
cia mohoro cia Inoro TV. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndiguko kithioko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona ate yako. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene takio rioko na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema sawa. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Na rĩu tũkorwo tũkĩrika ikereka-inĩ rĩa gatatu na rĩa mũthia kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora njorua cia mathako nacio ũrĩa ciragarĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ coach mũnene wa Harambee Stars Benin McCarthy augĩte wagi wa ũmenyo wa gũthaka makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũrĩ athaki ake nĩguo kũratũmire mahotwo na bao 3-1 nĩ timu ya Gambia harĩ ngucanio ya raundi ya 7 ya gĩkundi kĩa D ya gwetha tigiti wa gũthiĩ World Cup ya mwaka ũkĩte. Ĩndĩ no arateteire ikinya rĩa gũthakithia athaki arĩa makoragwo nja ya bũrũri arĩa maracukĩirwo nĩ macambiki mahĩtia ma kwaga gũthaka wega ũkĩringithania na arĩa mathakaga gũkũ bũrũri-inĩ. A Gambia squad where every outfield player and the bench that they have plays in Europe. It shows the level, the quality that they have. He plays in in the world, and yeah, you leave him one. I'm going to be, and you saw the difference between the two squads. Their squad, everyone playing in Europe, and our squad had half that's local and half that's international, and there's just slightly a little bit of difference in quality between the two, but I'm pleased for the boys that made the step up to international level and see how physical and how fast and how quick the game is, and how you make one mistake you get punished for it. So yeah, and I know from here onwards it's a learning curve, but it's a learning curve in the right direction. So a lot positive to take from that, and having to assess the game again and then see what changes can we bring for the next match on Tuesday against Seychelles, and hopefully it will be positive like the second half was for us. So. Ryan Ogam pulls one back. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ bao ya Bukun Isuf Bayo nĩ ĩraiganirie kũhe Ivory Coast ũhotani wa bao 1-0 ĩgĩthaka mũciĩ na Ethiopia na ĩregwatĩra pointi 3 cia bata harĩ ngucanio ya kũmatha tigiti wa gũthiĩ World Cup mwaka-inĩ wa 2026. Maumĩrĩra maya marambatĩrire nginyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa gĩkundi kĩa F na pointi 18, pointi ĩmwe ya mbere ya namba 2 Gabon ĩrĩa rĩrĩ ngucanio cia gĩkundi gĩkĩ itigarĩtie raundi 3 ikinya mũthia harĩ World Cup ya timu 48. Afrika ihetwo mĩaka 12 kũrĩ atongoria 10 kuma ikundi-inĩ 10 nĩo makegwatĩra tigiti wa 1-1 gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũkĩte. Gũkũ timu 4 njega iria ikarĩkia ngucanio cia makundi na pointi cia igũrũ gũkĩra iria ingĩ igacoka ihĩtanĩre mĩeke 2 iria igatigara. To get anywhere near this one, and Bayo there making no mistake. Ngatho mwerere-inĩ riboti ya mathako ĩno ĩratwĩkĩrĩra gaturumo gaitũ ka mohoro ma Inooro mĩaraho mũthĩ arĩ mũthĩ wa Jumamothi, na twarĩa ngũkwĩrĩte ndĩrona nĩ mũtwandĩkĩire ndũmĩrĩri nyingĩ na ndikũhota kũrora ciothe, no nĩ ngũrora ta 2 kana 3. Mama County arakiuga ratwĩrora kuma kũrĩa Eldoret agĩtagwo Rachel John akiuga arĩ mĩtambo-inĩ. Mama Chege agakiuma na kana Gladys agakiuga arĩ kũrĩa mwena wa Mwĩhoko. Bobo arakiuga ratwĩrora kuma kũndũ gũgwĩtwo Ruiru na akanjĩra nyendithĩrie mwarĩ wa nyina wĩtagwo Shell Mitho wa Ngari mũthenya wa mwega wa gũciarwo nĩyo happy birthday akiri mwena wa Kĩmũnyũ. Happy birthday Shell Mitho. Baba Jerry nake akiuga arĩ mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Mwĩhoko. Ndĩrakĩona andũ a Mwĩhoko nĩ aingĩ mũno ũmũthĩ, na ngĩrigia nake mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero. Nyuothe mwage na kanya ga gũtwĩrorera, ngatho cia mwanya arĩ othe matabarĩra na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mohoro maya matongoretio nĩ Karo Kĩnyugo wa Mwaura na gũkũ tũgakĩdirector mũndũ ũgwĩtwo Regina. Maũndũ mau magĩthiĩ wega mwĩroreri uge na mũthenya mwega tũtithamĩte nĩ mohoro twarĩkia, ĩndĩ tũrĩ na tabarĩra ingĩ nyingĩ icigũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Ikuwa wa Mboci, kia na hwaĩ-inĩ mwega.